Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV. Ni andika gitwo DPP karibu mono tuigue ground irakiuga namna gani. Ndio kana ni uraririkana cai uria wagikorio ukirekererio ni mundu ugwitoka Muwatoria. Nĩnjũ nĩ ũraririkana. Ndio kana nĩ ũraririkana uria Mathahinga aragikorio akiuga uhoro wigie cai ucio. Nĩnjũ nĩ ũraririkana. Rĩu rĩ mundu ugwitwo Magici wa ndehera thayo ni arikitie kwaririria ndeto iria iragikoretwo imuthiongokite ni ndeto ĩrĩkũ ndiraririria mundu ugwitoka Muwatoria ri ni agikorwo akirekereria mbica na kuringana na uria akiaririe ri asajestaga ati mbica icio ni cia mundu ugwitwo Magici wa ndehera thayo. No Magici nake ri ni aragiteteirwo ni mundu ugwitwo Martha Mwihaki Hinga uria tuheaga cai, praise God uria tuheaga cai na arakiuga mbica icio ri ti cia mundu ugwitwo Magici. Riu Magici nake ni akiyumiritie kuria mwena wa Facebook page ni yake na akakiandika agakiuga atiriri ate by the way ni thiko ciguthie cigana igere thiko cietukite igere ngoretwo na kahinda karito muno kimeciria kimwiri kila kindu ngoretwo na kahinda karito muno ni tondu wa burogo mwe gukorwo athiungukitie mbica ciakwa mutandao-ini pole ti mbica ciakwa gukorwo athiungukitie mbica iria cirerikanaga ni ciakwa mbica iria cirerikanaga ni ciakwa na agakiuga atiriri ati burogo ucio ri kindu arendaga ri undu wa mbere ni gwiyethera arumiriri undu wa keri ni clout chase aria mutathomire clout chase ni riri clout chase ni haria uhuthagira mundu ungi kwigira na ritwa ini kuhuthira ritwa ria mundu ungi kwigira na ritwa iyo niyo itagwo clout chase na mucoke cukuru ngware ici riu iyo niyo itagwo clout chase nuku ni akiugete atiri burogo uyu ri no kwenda kumuthukiria ritwa na by the way Magici nekite wega ni appreciated the fact that ati kindu gitagwo kumenyekana muno ri no gikurehere maundu mega kana no gikurehere maundu moru koguo ni fact iria agikoretwo aki appreciate ini agakiuga atiriri kumenyekana by the way no gukurehere maundu moru kana maundu mega. Oho ni acokeirie ngatho aria marakimunyitiriire kahinda karia karito muno riria mbica iria cirakirikanaga ni ciake ciragithiunguka nyenda-ini cio kinyaniria aria muramunyitiriire na mahoya aria muramunyitiriire na kuona mbica iria itarari ciake no mucokeirie ngatho muno na agakiuga thank you very much ni undu wa inyue aria murakiri nani kahinda-ini kau karito. Oho ri Magici ni akiugete atiriri nie ndiragwa ndirathie na mbere na gutwarithia gospel ya Mwathani ndiramitwarithia na mbere tondu ndokire thi no gutungatira Mwathani na agagicokia ngatho no agakiuga atiriri wira no guthie na mbere na kuruta koguo ucio ni uhoro wa Magici. Riu kiuria ni kimwe mundu ugwitoka Muwatoria ri akuga atia nigakwira riria akaria ri nie na nigagikorwo ha gukwira uria ground iragikorwo ikiuga ririkana okorwo nduraikite okorwo ndusubscribete korwo ugikana mna iyo guko ni kwa Kikuyu Star TV mafans all the diaspora Mwathani amurathime aguko Kenya rathimwo ni muno ngina kahinda kangire tukirora ground ri tuonane.